On the withdrawal of the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellencies Stephen Kalonzo Musyoka. Thutha wa ndũgamano nene na kamĩtĩ ya IEBC, rĩu Raila Odinga nĩeyeheretie gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ. Kama yeye hayuko tayari, haja tu basi aondoke, awache Wakenya sisi tuendelee. Mũtongoria wa bũrũri kuga gĩthurano no gĩgathiĩ na mbere ona thengia ya Raila Odinga kwĩyeheria. Na riboti ya mogarũrũku ma watho wa gĩthurano gũtemanio mbunge-inĩ na ndereti ya mogarũrũku macio kwambĩrĩria.